Amaritwa njetagwo ngumi wa gitau athuri aya urona haha ni gacunje gathurie amwe anini aria tukite na igotini tukienda kurehe mateta maitu ni uria tukoretwo tukinyarirwo ni undu wa njohi ino turugaga ya magongona maitu tuthondekaga ka tuhandaga ya magongona maitu petition ino esainetwo ni athuri makiria ya ngiri imwe na nikio turoigire ni wega tuke igoti rituthathaurire ri atiriri njohi ya muratina whether it is traditional kana illicit brew gitumi ni giki ona riria His Excellency Deputy President araragia uhoro wa njohi irio na ithuĩ ta athuri tũkoretwo tũkĩhũra nacio mũno cia second generation ndarĩ handũ agwĩtire ũhoro wa mũratina tondũ onake nĩ mũgĩkũyũ onake nĩ mũrathimĩre mũthĩgi ũyũ na akĩrathimĩirwo ona njohi ya mũratina tũgakenda kuuga atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩnyarirwo mũno athuri especially arĩa mahandaga njohi tũgoka tũgatuĩrwo manyũmba ona ũtarĩ kuo megũka magatua thigari igatua manyũmba mau maitũ mothe magĩthũkangagia indo kũragaga nginya matirica ici icio rĩu tũkona nĩ makinyĩte handũ makona ta gũtakĩrĩ watho nĩkĩo tũgĩũkĩte na nĩ tũreciria igoti nĩ rĩgũtũhe a fair hearing nĩguo tũkĩhota gũthiĩ na magongona maitũ na mbere tondũ kũrĩa gwitũ ndeiya nĩ gũtirĩ magongona tũratwarithia ma ũndũire witũ o rĩtwa kwa marĩtwa njĩtagwo ndũngũkuria wakiri na nĩ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ igoti-inĩ na kĩũria kĩrĩa tũroria igoti nĩ atĩrĩrĩ mũratina nĩ njohi njũru kana ti njohi njũru ithuĩ mũrũgamo witũ nĩ atĩrĩrĩ ĩno nĩ njohi ya ũndũire ĩtũire ũndũire-inĩ na thirikari ndĩngĩũka gũtwĩra tũtige kũruga njohi ya ũndũire rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria tu nĩ tũrehoka igoti nĩ rĩgũtũthikĩrĩria na twĩna athuri aya nĩ magũtũthikĩrĩria na nĩ tũkuona kĩhoto angĩkorwo nĩ mĩario yaremire nĩkĩo twĩ haha tondũ mangĩiguithanirie tũtingĩũkĩte igoti-inĩ ningĩ hatirĩ kũiguithania athuri aya magĩrĩirwo kũiguithania na thirikari culture nĩyo foundation ya bũrũri ũyũ na tũngĩruta ũndũire bũrũri ũyũ ndũngĩkorwo wĩho rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmi tũkĩte haha tondũ nĩ tũĩ haha nĩho tuma na hearing ĩrĩa tũrekĩrĩte ũmũthĩ no rĩu ũmũthĩ nĩguo attorney general wakiri wa thirikari okarĩa mbere koguo twaheo mũthenya ũngĩ rĩu tũgacoka igoti-inĩ mweri 18 July